Oh yes, karibuni sana watazamaji wetu. Happy New Year. Hope mwaka waku mweru ni mwega, mwaka wa 2026, na nĩ twarĩkia gũka tũkahope wĩ thayũ harĩa ũrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Taũkĩrwo, o ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩkwĩra, na tũkorwo tukĩrĩ live kũrĩa gwa Tũnyamũ Twĩ Muoyo na kũrĩa kwa Ũgĩ Media, na haha tũkorwo tũkĩambĩrĩria maũndũ, twaragĩrĩria maũndũ megiĩ thero na ciũmbe nini tonekana na maitho, nĩcio ta microbes, na no rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩaragĩrĩria, tondũ haha tũkorwo twĩ interest itũ nĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere gũkorwo makĩhappen thĩinĩ wa science, na nĩkĩo tũkorwo twĩ very concerned, tondũ andũ nĩ makorirwo makĩhũthia maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria, magĩtũma nginya magĩkĩrĩra ũritũ wa kũ understand maũndũ megiĩ science. Rĩu nĩkĩo ithuĩ tũkoretwo twĩna interest, tondũ kuma ona tũrĩ anini no tweriragĩria maũndũ maya andũ mangĩhota kũmanyita, no tũhũthahũthie maũndũ mĩtũrĩre-inĩ, na no tũgerie gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ mũno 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 na njĩra hũthũ, ona njĩra ĩgũtũma tũkorwo tũkĩ understand. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Emma. Na niĩ njĩtĩkaga Kathi K. Happy New Year 2026. Nĩ twacoka rĩngĩ na twacoka na mũrurumo mwerũ. We mũtwĩroreri, nĩ njũĩ nĩ ũgũthoma ũhoro wĩgiĩ science na society, ũrĩa cirutaga wĩra, tondũ rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũrehete. Tuoka rĩu tũkũhe ngũrani ya science na society, ũrĩa cirutaga wĩra, nĩgetha tũtaũkwo na tũthome makĩria. Tũgeithie mũtaaramu Grace wataũkĩrwo na tũmwĩre nĩ twacoka show-inĩ, anyitanĩre hamwe na ithuĩ, tũbundithanie hamwe, tũthome hamwe. Karibuni. Thank you very much. Twacokeria ngatho. Tũkorwo twĩ team of three na tũmĩkaga sure atĩ nĩ twahota gũkũrehera maũndũ maya tũkoragwo tũkĩmaria. Na mweri ũyũ ũgũkorwo wĩ different, tondũ tũkoretwo tũkĩrora mĩrimũ mĩingĩ mũno. Ũngĩrora YouTube ya Tũnyamũ Twĩ Muoyo, nĩ ũgũkora mĩrimũ mĩingĩ twarĩtie hau. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu twĩna mũbango mwega wa gũkorwo tũkĩarĩrĩria ĩta kwaranĩria, tũkamenya ũrĩa rĩu science ĩrutithanagia wĩra na society, na nĩyo tũtaga society na Gĩkũyũ kĩrĩa gĩbataranĩtie. So tũrenda kũmenya thayathi na society cikoragwo cikĩnyitana atĩa, na cikoragwo cikĩrutithania wĩra atĩa, kana cikoragwo cirelated atĩa. Maũndũ macio nĩ maũndũ tũkũmũrĩka. Na nĩ wega tũmaririkanie episode cia January rĩ, iria tũkorwo tũgĩka nĩ irĩkũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩ, ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩria ĩyo ĩngĩ different, ya science na health, kana science na society, na ĩyo nĩ ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria. Next week nĩ tũgakorwo tũkĩrora ũrĩa science ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka gũkorwo ĩkĩharm andũ kana ĩkorwo ĩgĩthũkia andũ. Nĩguo, na wiki ĩyo ĩngĩ nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa tũthomete science thĩinĩ wa cukuru, na ĩyo ĩngĩ rĩ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa andũ monaga science mũthenya wa ũmũthĩ, na ya mũico tũgakorwo tũkĩhutĩrĩria kana tũgakorwo tũkĩona nĩkĩĩ kĩhanĩkaga thutha kana nĩ gũkoragwo na changes thutha wa andũ ku understand science. Alright. Na ngũhope, tũkũhope nĩ gũtũthikĩrĩria na tũkorwo tũkĩarania mũthenya wa ũmũthĩ. No twandĩkĩre thĩinĩ wa comment section, tondũ maũndũ maya nĩ njũĩ nĩ matũkoniĩ mũno, na matũkoniĩ nĩkĩo tũramaria oro ĩ mũthenya wa Saturday, na tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩno mũno mũno mũno. Koguo tũkĩingĩra differences ya science na kĩndũ gĩtagwo na ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩa thayathi ĩra relate na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Na tuge science rĩ, science nĩ ta gũthoma ũrĩa bũrũri ũrutaga wĩra, kana ũrĩa world, kana tuge thĩ ĩ yothe, ũrĩa ũrĩa thĩ ĩrutaga wĩra, na ĩhũthagĩra experiment na observation kuona, gwĩka na na ũira. Na wĩira ũrĩa ũkumĩra ho, na oho tũka understand nature na universe, tũka understand maũndũ marĩa matũrigicĩirie na kũrĩa tũrĩ. Tondũ for example nĩ ũkoraga andũ arĩa mathomaga physics kana physics, ndingwĩciria tũmĩgĩruta oro ũguo. Nĩ twakorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ hinya na ũrĩa ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. So ũgakora ĩyo nĩ ĩramaanisha mwena ũcio. Nĩ okay, ta rĩu warora kĩndũ ta chemistry, nĩ ũramenya ũradeal na substances na reaction ciacio, kana indo substance nĩ tũindo, nĩ indo ũradeal nacio. Ũgakora rĩngĩ ta biology ũradeal na ciũmbe cirĩ muoyo. So o sector nĩ ĩrĩ ũndũ ĩrakorwo ĩkĩdiscuss ũhoro waguo. Yeah. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa goals of science, kana kĩrĩa science ĩ achieve, tũkona nĩ gaining kĩndũ gĩtagwo knowledge, kana nĩ ĩgĩaga Nĩ ĩrehaga ũgĩ, ũgĩ. Na ĩka explain kana ĩkahota gũthathaũra ũrĩa maũndũ marutaga wĩra. Na ngwĩciria gĩtũmi gĩa science, tondũ nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo experiment, kana nĩ mareka ũthuthuria, koguo makamenya atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrakũhe ũgĩ thĩinĩ waku, na nĩ tondũ kwĩna explanation ĩna mĩtaratara na nĩ mĩkĩrĩre mĩkonde. Na koguo tũkũingĩra point-inĩ ya health. Tukona health rĩ, nĩ ũrĩa andũ makoragwo maikarĩte, ũrĩa well being ya mũndũ kana Mũndũ ũgima aikaraga mwega wega. wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ya, na koguo rĩ, nĩ ĩfocusing mũno na kĩndũ gĩtagwo physically, mentally, maũndũ marĩa maronekana, kana social health. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ ĩra prevent kũ treat kwa illness. Yeah. Koguo ũguo nĩ ta kuga atĩ ta rĩu, for example, tondũ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũcio nĩ ũndũ ũrahotithia andũ gũkorwo atĩ magĩikara mũtũrĩre mwega, tondũ ũkĩrĩ mũrwaru ndũngĩikara mũtũrĩre mwega. Ah, na nĩkĩo twahutia kĩndũ ta physically. Physically nĩ kuga ũrĩa mũndũ ahana. Ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ ĩrandindũra, rĩngĩ nĩ muonju, rĩngĩ guoko gwake nĩ kunĩku na kũgũrũ gwake nĩ kunĩku. Hau nĩho tũrahutĩria kĩndũ to physical. Okorwo nĩ mentally, ũgakora atĩ angĩkorwo therũ ciaku citirahota kũruta wĩra ũrĩa gũbataranĩtie thĩinĩ wa kĩongo gĩaku, ũgakora atĩ we nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma mũrimũ wa meciria, maũndũ ta macio, na maũndũ megiĩ social na ũrĩa mũndũ arahota gwĩthema na ũrĩa mũndũ arahota gũkorwo agĩthondekwo nĩgetha mũrimũ ũcio ũkorwo kweherio. Example, ũrakora kwĩna ndawa na ũrĩa andũ mararorwo nĩ tuge nĩ medicine and nursing, ũrĩa mũndũ arakorwo agĩthondekwo. Rĩu nĩ kũhũthĩra ndawa na ũrakorwo agĩthondekwo, ta rĩu, for example, therapy. Yeah, maũndũ ta macio. Yeah. Na point ĩyo ĩngĩ tũkona hena nutrition na exercise, ũrĩa mĩrĩre yaku na ũrĩa ũrarutithia ciĩga ciaku cia mwĩrĩ wĩra. Na ĩyo ĩngĩ nĩ mental health, ũrĩa ũreceka, ndũgakorwo he kaũndũ o gothe gakũgirĩrĩirie gũkorwo mwĩrĩ waku nĩ ũra function, koguo ũgakorwo wĩ sawa. Yeah. Na umithio wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tũreta health, kana ũndũ ũcio ũkoragwo ũgĩkĩrĩrwo, wĩkĩragĩrĩrwo mũno nĩ tondũ nĩ ĩrahota kuongongerera kana nĩ ĩrahota gũtũma atĩ mũndũ agakorwo ena mũtũrĩre mwega, ena mũtũrĩre ũtarĩ na ci ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio ti mũrwaru, na mũndũ ũcio nĩ ahota gwĩ prevent kana gwĩthema na mĩrimũ, tondũ nĩ arakorwo akĩmenya ũrĩa ekũhota gwĩthaitĩra. Na tũkĩingĩra point ĩyo ĩngĩ, tũkona atĩ kĩndũ gĩtagwo health nĩ kĩhũthagĩra science kũ improve care kana kũ improve ũrĩa ũrerora na kũ improve gũthondekwo gwaku kana kũrigitwo gwaku. Ta rĩu rĩ, for example, nĩ ũkoraga ta rĩu andũ no makorwo makĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa science kana thayathi ĩconnectaga, cira connect na health? Indo ici igĩrĩ ciconnectaga atĩa? Ta rĩu, for example, nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, health kana ũgima mwega wa mwĩrĩ kana society, because health nĩ society, koguo mandagĩtarĩ mothe mara nĩ marahota kũrelate na science atĩa, atĩ health ĩdependaga na science, tondũ science no nĩĩkaga ũthuthuria. Ũgakora ndawa nĩ yathiĩ yatwarwo lab, nĩ yeka ũthuthuria, yamenya gramu nĩ cigana. So health ĩdependaga na science, so citingiaga kũrutithania wĩra cirĩ cierĩ. Na nĩkĩo ũkoraga andũ make ũngĩmenya science, nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya health. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, okorwo mũtĩ fulani, tondũ twarĩa ũgakora nĩ wathiĩ he twatũragĩrwo maigoya na mũrumba-inĩ, ũkanyua, ũgeka atĩ malaria na ũkahona. Nĩkĩ gĩatũmaga gwĩkwo ũguo? Kĩrĩa kĩagĩte hau hanini rĩ, nĩ ũthuthuria wa athuthuria a science kana ataramu aya. Aya mokaga magathima, magatuonia atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ũbatiĩ kũnyua kĩwango gĩkĩ. No nĩ wamenya hau ĩyo no science, tondũ nĩ ĩramenyekana atĩ mũtĩ ũyũ nĩ ũrateithia, wĩna product kana wĩna compound fulani. Yes, how that's how they relate. Koguo science ti hĩndĩ yambia. Science yambirie na aguka a cũcũ acio twĩtaga, metagwo atĩa acio a tene? A cũcũ acio matũraga tene. The Koguo marĩ ancestors marĩ ataramu, marĩ scientist. Marĩ scientist. Koguo kaũndũ kau kambirie tene, tondũ rĩrĩa wathiĩ waruta mũri wa mũmera fulani, woka wahihinya na mũri ũcio watuĩka nĩ ndawa, kana woka watherũkia na mũri ũcio, maĩ maguo matuĩka nĩ mekũhonia mũrimũ fulani. Tondũ nĩ ma, by the way, science yambiri tene, koguo nĩ ma understanding, na nĩkĩo kũre tũrauga tofauti kana ũrĩa society ĩrateithania na science. Na I hope topic ĩno nĩ yaereweka, tondũ nĩ topic very very sensitive na nĩ kĩndũ kĩbatiĩ kũnyitwo nĩ andũ nĩgetha andũ ma understand atĩ health kana kĩndũ gĩtagwo society na science nĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ citeithanagia mũno, na nĩkĩo twĩho. Yeah. Right, koguo nĩ wakĩona interest ya gũkorwo ũkĩenda tabarĩra ta ici, na nĩ wakorire science nĩ yahũthĩrio mũno, in fact, in Africa, tita continent iria ingĩ, tondũ andũ nĩ monire science ta ĩtarateithia, matekũmenya atĩ science Nĩyo ĩkuĩte health. In fact, without science kana gũtarĩ thayathi Nĩguo. ĩno, andũ mathiaga lab, tũtingĩhota nginya kũhona, tondũ nginya experiment ta icio cirekwo cia ndawa rĩ, tũtingĩcimenya, tũtingĩkorwo tũkĩhona. So it is very important. That's how science ĩrarelate na health kana ĩrarelate na society. So without society na science, ona ithuĩ mĩtũrĩre itũ ĩngĩkorwo ĩhatĩka, na to ithuĩ, nginya nyamũ, nginya mĩmera, tondũ maũndũ macio mothe rĩ, mekĩkaga through athuthuria aya kana ataramu aya mohĩgĩrĩire maũndũ maya. Na nĩ ũrakora tondũ, for example, ĩrarire ta rĩu ndagĩtarĩ na manurses marĩa makoragwo me mathibitarĩ-inĩ, makoragwo makĩhũthĩra scientific knowledge, makoragwo makĩhũthĩra ũgĩ wa thayathi gũkorwo magĩteithĩrĩria andũ gũkorwo atĩ nĩ mekũhota kũhona, nĩ batiĩ gwĩka ũũ. Koguo maũndũ maya merĩ rĩ, makoretwo manyitanĩte na mathiaga one on one. Ĩĩ, ti two way mathiaga matwaranĩte ũguo, ta ũrĩa gũkoragwo bara nĩ igĩrĩ, citwaranaga ũguo. Ngari ĩrĩa ĩgũthiĩ mwena ũyũ na ngari ĩrĩa ĩgũthiĩ mwena ũyũ, ciothe ciratwarana handũ hamwe. Na cianyitana cigathondeka kĩndũ gĩtagwo ũgĩ. Yes, alright. Na next week, by the way rĩ, na nĩ tũgakorwo tũkĩaria ũrĩa history, ũrĩa maũndũ marĩa makoragwo makĩarĩrĩrio kana ndereti iria cikoragwo cikĩario na science cianyitana, ũrĩa cikoragwo cikiumithia andũ kana cigĩthĩnia andũ, especially mũno mũno thĩinĩ wa Africa. Nĩ tũgakorwo tũkĩhutia ndeto ĩyo, ũrĩa maũndũ maya makoragwo makĩ-affect na magĩtũ affect ithuĩ, na andũ maũndũ maya mothe nĩ ũrakora kwĩna maũndũ maingĩ mena ũtiganu. Koguo key point no tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, kwĩna different ya science na health. No health, ũgima mwega wa mwĩrĩ, kwĩna difference ya science, kũhetũkĩra science na ũgima mwega wa mwĩrĩ. No rĩu ũgima mwega wa mwĩrĩ na ndawa ici cikoretwo citũrĩirwo thĩinĩ wa science. So indo icio ithatũ no nginya cingĩtwarana, tondũ ndawa icio tũrakĩnyua rĩ, nĩ cithiĩte lab. So that means science ĩ concerned handũ hau. Koguo ũguo nĩguo ingiuga ũndũ ũcio nĩguo ũbatiĩ. Tondũ o toguo twakorwo tũkĩaria kathĩkei, nĩ wega andũ makorwo makĩenda maũndũ maya na tũkorwo tũkĩmarĩrĩria, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhota kũ-differentiate na kwenda ũndũ ũyũ tũrakorwo tũkĩwarĩrĩria. Yeah, na niĩ ndĩmere thank you nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na gũtũmĩrĩria, gũtũthikĩrĩria. Tũtitĩkigi for granted. Na mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria, twende kũmenyithia mafans maitũ atĩ tũgũtwarana nao ikinya gwa ikinya. Ũngĩigua he kĩũria gĩa kũnyita na nĩ ũrenda kũria, feel free. Ũria, twĩho. Mũtaramu Grace nĩ egũcoka topic-inĩ ĩrĩa tweka na nĩ egũgũcokeria kĩũria gĩaku, ona akorwo nĩ mũrimũ, ona akorwo nĩ kĩ. Ũria, twĩ haha nĩ ũndũ waku we. Na tũrĩkĩrĩrie hau, na nĩ twacokia ngatho cia mwanya. Rĩu nĩ wamenya ũtiganu wa science na health nĩ kĩ. At least nĩ wamenya science nĩyo ĩheanaga knowledge ĩrĩa mandagĩtarĩ mahũthagĩra, nayo the society ĩkahũthĩra ũgĩ ũcio gũteithĩrĩria andũ. That's the conclusion. Ngwĩciria andũ rĩu nĩ manyita. Na kĩo nĩkĩo gĩtũmaga tũthomithie science, thayathi ĩno, nĩgetha ũgakorwo ũkĩ understand na ũkĩmenya. Twacokia ngatho cia mwanya. Hope rĩu mwaka wa 2026 tũgũtwarana hamwe nawe na nĩ tũkũ make sure atĩ we nĩ wathoma ũndũ na nĩ watuĩka wa gũtaũkwo makĩria. Ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Kimani wa Emma. Na niĩ ngetĩka Kathikei. Nginyanagia Saturday rĩngĩ. Tũcemanie mũthenya wa Saturday. Bye bye. Thank you very much.